Igikaya iragwo ni nume na uria urari munini wa president Rigathi Gachagua ni arekereirie mukaya wake o ringi akiuga mũtũrĩre wake uri hatĩka-inĩ kumana na mageria ma kũmũraga na tharĩkĩra iria akoretwo agĩtũngio magongona-inĩ matiganĩte. Rĩu arenda munene wa borithi Douglas Kanja gũtacũkia makinya ma naihenya hoka nĩ ũgitĩri wake wa bamĩrĩ yake, arũmĩrĩri yake hamwe na indo ciake. Marũa-inĩ make kũrĩ Kanja amwĩrĩte o ta ũrĩa ũĩ ũrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gĩgatiba na hamwe na mawĩra maku nĩ kũgitĩra muoyo na indo cia Mũkenya wothe. Ĩndĩ hoka nĩ mageria ma kũnjũraga na gũtharĩkĩrwo, gũtirĩ nganja nĩwe ũratwarithia na mbere wĩkinaĩ na mbara. Erĩte munene wa borithi, ririkana wabici yaku ĩgathĩkĩtwo gatiba-inĩ na makĩria wĩyathi ũrĩa rũhonge rwa borithi rũhetwo o rĩrĩ ũrarĩanĩra na arĩa manyitĩte bũrũri mĩgwate makĩenda gũteanĩria mũtaratara wa watho thirikari-inĩ ĩrĩa ĩtete mwĩhoko wa mũingĩ. Rigathi arera Kanja no ũkorwo nĩ ũriganĩirwo atĩ ndatungatire ta mũmbunge wa Mathĩra kuma mwaka wa 2017 nginya 2022 thutha ũrĩa ndacagũrirwo tigiti-inĩ ũmwe na President William Ruto na ngĩtungata ta mũnini wa president wa kerĩ kuma mweri 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022 o nginya rĩrĩa ndahagũrirwo mĩthingi-inĩ ya maheni nĩ andũ arĩa ũĩ mabangire mũcoro ũcio. Amũririkanĩtie nĩ ũĩ wega na nĩ ũhoro ũrĩ mũingĩ-inĩ atĩ cira wa kũhagũrwo gwakwa ũrĩ magoti-inĩ. Oho akamuorota na kũmwĩra weheririe ũgitĩri wakwa warĩire mũcoro na mũbango wa wĩkinaĩ nĩguo ikundi cia imaramari inyitanire na borithi na honge ingĩ cia ũgitĩri ihote kũnyamaria na ikoretwo igĩkinyanĩria mũcoro ũcio. Rigathi aririkanĩtie Kanja igeria rĩa mbere rĩa kũmũraga nĩ rĩrĩa atharĩkĩirwo tarĩki 28 mweri wa 11 mwaka mũthiru igongona-inĩ rĩake harĩa mathiko itũũra-inĩ rĩa Bibilioni mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa ngari ciake ciathũkangirio, atumia na ciana makĩhũrwo na indo cia mũigana wa mbeca ũtoĩkaine ikĩanangwo. Rigathi arĩte Kanja gũtirĩ ikinya akinyũkĩtie thengia wa mbica cia nyanake iria ciatumũrire ngũyo gũtambio guothe bũrũri-inĩ kwa makĩria ya mweri ũmwe. Handũ ha gwethana na imaramari ici, Rigathi arauga atongoria arĩa megiritanagia nake Seneta Karongo Wathang'wa na mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi makoretwo makinyamario nĩ honge cia ũgitĩri ona gũtuĩka bangi atharĩkĩra ĩyo nĩ moĩkaine. Thutha wake gũikĩrio ndogo ya gũita maithori nĩ mũborithi ũnyitanĩri-inĩ na ikundi cia imaramari itũũra-inĩ rĩa Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua mweri ũmwe thutha wa tharĩkĩra ya Limuru, Rigathi erĩte munene wa borithi, inspector ũcio wa borithi ũrĩa mũyaine ndarĩ aratacũkĩrio ikinya nĩ gũthararia thayũ na igeria rĩake rĩa kũnjũraga. Januari tarĩki 18 mwaka ũyũ igongona-inĩ rĩa mahoya itũũra-inĩ rĩa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathi arauga mũtumia wake Pastor Dorcas Rigathi acũngĩrĩirio gwĩthara thutha wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana gwĩkinya na kuoerera igongona rĩu rĩa mahoya. Rigathi arauga borithi marĩ na nguo cia raia meingĩranĩtie na amemba a gĩkundi kĩu na ndekinyiria kuo thutha wa kwamũkĩra riboti ya njama ĩrĩa yabangĩtwo nĩguo kũrigĩrĩria kũrũithia arũmĩrĩri yake. Rigathi erĩte munene wa borithi abangire ikundi cia imwana gũtharĩkĩra etĩkia kanitha-inĩ wa St Peters taũni-inĩ ya Nyĩrĩ mweri mũthiru igongona-inĩ rĩa kanitha kũrĩa borithi meroreire etĩkia makĩhũrwo nĩ nyanake na ngari igĩthũkangio. Rigathi erĩte Kanja o rĩngĩ ũhingĩte matũ maku na gũkirĩra ndeto ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwaku. No atetetie gũtharĩkĩrwo taũni-inĩ ya Naivasha kũrĩa arauga OCPD na gĩkundi kĩa maabitha a borithi kĩamũgiragĩrĩria kwarĩria mũingĩ. Oigĩte maabitha acio marũmĩrĩire mũthabara wakwa kũrĩa mahũrire mũingĩ na gũikĩria ndogo ya gũita maithori andũ matarĩ na mahĩtia arĩa mageragia kũngeithia na kwaria naniĩ. O rĩngĩ gũkira gwaku nĩkuo kũraiguo mũno. Na thutha wa gũtharĩkĩrwo kanitha-inĩ wa PCA Mwĩki makinya manini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Mwĩki kũrĩa nyanake ciethaĩte na mĩthemba ĩtiganĩte ya matharaita ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩrĩ rĩratacũkio, Rigathi erĩte munene wa borithi nĩ ũĩ kũrĩ na mũbango wa gũtharĩkĩra mĩciĩ yakwa Nairobi na Nyĩrĩ hamwe na indo ciakwa kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ nĩ andũ ũĩ na kũmwe ũrĩ itari-inĩ ũngĩtacũkia ikinya atĩa. Ongereire andũ a Kenya nĩ moĩ mageria maya ma kũnjũraga na ũndũ o wothe ũngĩhanĩkĩra kana ũhanĩkĩre bamĩrĩ yakwa bũrũri no ũrike ngahĩha-inĩ itangĩtarĩrĩka iria ingĩcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Hamwe na makinya marĩa arenda Kanja akinyũkie nĩ arĩa mahũthĩkĩte maikio ngono na macirithio, amũheage ũgitĩri mĩcemanio-inĩ yake yothe, amũcokeria ũgitĩri o rĩo, atige gũcoka gũthararia mĩcemanio ya mũingĩ, atigithia maabitha a NIS kũmũrũmagĩrĩra na kũmũtuĩria na mĩciĩ na indo ciake igitĩrwo. Marũa maya ma Rigathi amakobeirie President William Ruto
honge cia ugitiri, mabarothi ya mabũrũri matiganĩte marĩa marĩ Kenya hamwe na ikundi itiganĩte cia gũtetera ihoto. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.